cia thigari Kariako hena kundu kongi ndona ngoretwo Nkandau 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 ri kuretwo atia kurerwo ni undu wake Nkandau gwetirwo guo ni kiha ni andu mahuragwo kwari andu kurumio ni muthungu koguo marito maingi wonaga magitwari kuringanaga na niki kwahanaga na uria locals metaga muthungu niwe taru loose gate ri guteo rothe gate koguo ni yari gate ikina gofu nderirwo gwetirwo guo ni iki tiwe by the way kinagofu ni ritwa ria githungu rigathondekwo na gikuya karemwo kurika atia ka ni muthu agikuyu ni maremagwo taru akire muthungu wari Murang'a wetagwo Whitney netirwo wari Liga gikuyu matiata kumwita Whitney matiga uyu nake ri ndanyita riu ri ni ndenda tutware kuria Gatundu North tukaruria wandora Gatundu North gwenda ugerere riri no ugerere haria Nyamang'ara wambate uguo waingirira hau ri uthi uguo hitukite ukinya Kamwangi nuku nako gwetirwo Nyamang'ara niki na ndioi waringa wakinya Kamwangi ri uringirire handu hetagwo Ngorongo waringa Ngorongo ri wambate gukinya Matara kari wajokia na kwingi Ngorongo ni kuri Ngorongo ngi ya Kiambu yana uko Githiga naki no ni kuri Ngorongo iyo ndakwira ya Gatundu North ni kuri gutundu gwitagwo Mitero ni kuri kundu gwitagwo Kang'o ni koikaine muno tondu ni ka junction ge bata muno ni kuri Mang'u ni kuri Kamakwa ni kuri Makwa Kamakwa ni Nyeri Makwa ni kuri kundu gwitagwo Ng'ethu koguo othe ni Gatundu North ndiramia guthia ona ngari iriku Matara sako Matara ni haraihu ni haraihu no menya nyicho ciothe ihutagia mutito Abadea ni tondu wakinya Kamwangi ri ndukuringa Ngorongo thina Matara uguthie straight uthie Kanyoni uigire mutito kwi bara ni guthondeka imwe ni hindi irakwo tero ya kuma haria Ngoigwa guthie nginya mutito ri ni hindi irakwo riu ukwenda thie kuo mucamanie na riri na mundu gwitwo Elijah Njoroge no ndingi mamwe kururia riu kururia ri karaumire Ruiru nia kwao ni kuu ugo na thia kugeithia ciari kwao ni Gatundu North no muri arenda te naki nakuo na nie ri ni tugukorwo na ndagitari Nyathio Kibe ithaa ria thaa 2 tukirora maundu megi uhoro wa ugima wa mwiri makiria wa atumia na muthi muno ni gucokia ciuria ni ukuhota guciuria uria ciandikitwo nikugeria kwira Ngai ahe uge waku gacigo riri citekwagira andu thoni ni twageithio ni Arap Mama arutaga ira guku gwitu aranjira atiriri Kinangofu ri yetagwo King's Gulf okay that makes sense it makes sense riu ri mugikura utaga kuga King's Gulf Kinangofu na Maina Purana ni akugeithia akuria Nyeri Maina urban planner ndagaithika no ageithio ni Jerry wa Uji na wageithio ni Mukuha Johnson Mukuha geithika muno Johnson Mukuha kuma kuria mwana wa Kangema na ya mwisho ire ndona mundu uranjira Mrs Kariuki aranjira kwao ni kuma Matara asante sana inyuothe geithikai ni tugucokereria thutha kaida gatari kuraya thaa yakwiragwa ni thaa cigana iraiga ni thaa ni ndoraga ndigakorwo hitanitie na iri ingi ni thaa 1:20 teko thaa kama ini breaks every day, anywhere and at any time. I can wait to watch it or read it, or I can be a part of making it. With my smartphone and the Citizen Digital app, I am a Wananchi reporter. When a story I think people will find interesting breaks near me, I take pictures or video, upload it onto the app and wait. It's not for nothing. If my piece is chosen, I enjoy a 1,000 bob boost